Nyitithania heci aku wega tuhũre Jesũ rũhĩ rwega. Are you happy to be in the house of the Lord? Oh yes. Ndũkĩnyitithania heci aku rĩngĩ wega tuhũre wega. Amen. Reke tuikare thĩ ithuothe nginya praise team. Mũraruta wĩra mwega. Na rũtha rwa mũthikabu wakwa ngĩo ndĩ haha kiumia kĩa mũico kĩa Januari, na nĩ ndĩretĩkia Ngai hena ũndũ arenda gwĩka. Sunday nĩ hekerirwo ngĩe haha ya revival, na nĩguo revival maũndũ marabatara kũigwo raini. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ ithatũ mũhari wa mbere, tũgũcoka tũthiĩ Athamaki wa mbere ithano ithatũ. He maũndũ ndĩrenda tũrore hau 2 Kings 3:1. 2 Samuel. 2 Samuel 3:1. Okay. So get to the 1 Kings 5:3. Aya. Samueli wa kerĩ ithatũ ĩmwe. Na atĩrĩrĩ, nyũmba ya Saũlũ na nyũmba ya Daudi igĩtũũra irũaga mbara hĩndĩ ndaya. Nyita hau. Very serious. Ati nyũmba na gwĩkinya atĩrĩ nĩguo yambia. Na atĩrĩrĩ, nyũmba ya Saũlũ na ya ũngĩ na nyũmba ya Daudi igĩtũũra irũaga mbara hĩndĩ ndaya. Magĩtũũra marũaga mbara ya ihinda iraya. Nake Daudi agĩkĩrĩ kũgĩa na hinya. Nyũmba ya Daudi he ũndũ ĩrekĩka. No nyũmba ya Saũlũ ĩgĩkĩrĩrĩria kwaga. Nyũmba ya Saũlũ kwaga hinya. Abotige na Biblia. Maya nĩ maguta mĩthemba ĩrĩ na maimĩte kwĩ Ngai. No ũyũ nĩ ũgwati ũngĩaga kũmenya maguta marĩa umĩte thutha mahana atĩa, tondũ no ũgĩtũre na mbara ya ihinda iraya. Nĩkĩo ũkoraga mbara ingĩ ona ciahoerwo he maguta megũtũra marũaga. Maguta ma nyũmba ya Saũlũ na maguta ma nyũmba ya Daudi matigatiga kũrũa. Rĩu nĩtũgĩkoragwo na andũ angĩ gũkũ gĩthomo-inĩ me mwena wa maguta ma Saũlũ na nĩmegũtura matũtangaga. Nĩ tondũ ici nĩ nyũmba igĩrĩ itagatiga kũrũa. Namo maguta ma Saũlũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa kanitha, tũtangĩtaũkwo atĩ nĩ kũrĩ maguta ma Saũlũ na nĩ kũrĩ maguta ma Daudi. Gũtirĩ hĩndĩ tũka experience mwago wa nyũmba ya Ngai kana wega na irathimo itarĩ na maithori. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mbara ĩtũũraga gatagatĩ ka nyũmba ya Saũlũ na nyũmba ya Daudi. Itanathiĩ kũraya, mweri ũyũ wa Januari nĩ wakorwo na ikuũ nyingĩ mũno. Na rũcinĩ wokĩra woro iyo ũrakora nĩ cia mathiko, nĩ cia nũrakuire. Nginya kairĩtu kangĩ ndandedikĩtire ge kana kanini nĩarega gũthikwo arangathikagwo iyo ngaira. Ciana nini gĩkuũ kĩihũrĩte orova. Ndĩna mũrata wakwa twathomaga nake na ici fridge na yathikwo. Gĩkuũ kĩihũrĩte no yo ũranjigua
bare ona akurerekereirio kuma kuzimu ya gikuo andu marakua ovyo ovyo gikuo gitigatonye kwanywe ni ndiga gikuo gitigatonye gwaku rufora ruru rwa gikuo kwa rucomoreirwo ati andu mambie gukua ovyo ovyo mundu ni aramaka ginya gwathimura ura kindu kiu kingi ni ati ni marerigeria gukua muno uraigwa mundu agikua ati ni arerigeria kaba gikua wendo cio wa gikuo urokinya muthio muthi. Bwana asifiwe sana. Nitoiga andu matikweita ringi, andu matikweuraga ringi, andu matigukua ringi. Akegwire we tondu ndura understand kia ndirakwira gikuo kiorova na kiroga gutonya kwanyu. Hallelujah. Bara yatorire nyumba-ini ya Saulu na nyumba ya Daudi ihinda iraya. Maguta ma Saulu reke gutaririo uria makoragwo mahana. Maguta ma Saulu maturaga mariragia andu. Saulu amurwo aitiririo maguta ni mundu gwetwo Samueli. Kindu kia mbere erirwo ni ugukora andu akeri. Maguta ma Saulu maroragia andu experience ni ya maithori na tofuri. Maguta ma Saulu kindu gia keri matui kuhotana. Saulu ndahotanire bara emwe thiini wa uthamaki wake. Banire niri ahoteirwo ni Daudi riri oragire Goliathu. Mau ni maguta ma kuhoteka. Tocio rona kinya kigira kindu muhoko gititheremaga. Mundu ucio mungĩnyitana ona mũngĩgĩa ndogo ũrata wa kawaida we no kinya wambie kũrĩraga nĩtara na maguta marĩa metagwo macũraga na kĩrĩro na nĩ ma mbara. Na reke ngwĩre macio gĩĩtie andũ nginya ihiko ikaritũha nĩ tondũ maguta ma Saulu matirakoragwo na Saulu aruire bara nginya ndagĩka ya mũico na rĩrĩa maithanire oragwo nĩ tondũ we mũtũrĩre wake warĩ wa bara. Kĩndũ gĩa kerĩ Saulu nĩ aregetwo nĩ Ngai. Samueli akĩrwo ũgũtũra ũrĩragĩra Saulu nginya rĩ kuona nĩ ndĩmũregete. Nĩ kũrĩ thaa ici na no maratũra no nĩ maregirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me muoyo thaa ici no korwo nĩ ũcio mũriganĩre, no korwo nĩ ũcio ũratwĩrorera, no korwo nĩ watonyire maguta-inĩ marĩa makũregwo nĩ Ngai. Kwĩ mũndũ ũngĩcera nake onake Ngai akũrege. Nĩ tondũ ũcio endire Jakubu akĩmena Esau. Njigua na mũndũ ũranjĩrorera maguta ma kwanyu. Bwana asiwe sana. Gutire kindu kiuru tate Ngai akaigaga mundu ucio ndakahoerwo ni ndimuregete. Samueli athaithanĩrĩire Saulu. Saulu ndetikire kinya agĩkora Samueli akĩmwĩra ũkũmũrĩrĩra nginya rĩ kuona nĩ ndĩmũregete na akamweheria bairo-inĩ cia andũ arĩa ndĩciragia ũhoro wao. Githĩ nĩkĩo ihiko imwe igũtũra irĩragwo ona wiki ĩmwe. Githĩ nĩkĩo aigama angĩ marekwo guo wĩkaga magatherema. No we kĩrĩa gĩothe ũhutagia no gũkua gĩkuaga. Ta reke ngwĩre okorwo nĩ wagerie njĩra kana hutanirie na maguta metagwo ma Saulu, maguta marĩa marĩragia, maguta marĩa matwaranaga kaburi na ihenya. No korona nĩ relationship wagire na mũndũrũme kana mũirĩtu handũ ya mwena wa maguta ma andũ arĩa Ngai aregete. Na rĩrĩa mwagĩa ũkaingĩra kĩrathi-inĩ o kĩu nĩ tondũ ũrĩa ũkomaga na mũmaraya atuĩkaga o mũmaraya, roho ũcio ndũgũcenjanio cenjanagio ũgatuĩka wa kĩrathi kĩu. Angĩkorwo nĩ wanagerayo na ndũĩ nikio gutura wehingaga nicayaga, nikio gutura na maithori nduri muthenya wa gukena ukarikia. Ndahoya githomo-ini giki
ndahoya githomo-inĩ gĩkĩ Saũlũ marokinya mũthia, maguta ma Saũlũ marokinya mũthia. Ndiũĩ kana nĩũranyita ũhoro ũcio, maguta ma Saũlũ marokinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩmo maguta ma andũ arĩa matũnyarithĩte nginya gĩthomo-inĩ. Tũtirĩ hĩndĩ tũka experience revival orĩrĩ kwandũka. Kwĩna arĩa maguta ma Saũlũ makenyanya magatũmaga mathiĩ. Toro haha nĩ pastor sa haha ma Ngai mũtigakanyenye na maguta macio tura makania officially. Mũndũ wothe ũrĩrutaga andũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ, mũndũ ũcio nĩ wa maguta ma Saũlũ na maguta macio marotũma. Tũtiretindaga wĩra wa gwaka. Nake Saũlũ arĩ haha atũririe Daudi ngurunga-inĩ. Saũlũ atũrire na itimũ amathaga Daudi. Maguta marĩa me ma Ngai gwĩthurĩra magatũra mahantĩtwo nĩ maguta marĩa makwenda kwa andũ, tondũ Saũlũ ti Ngai wamũheanĩte, nĩ andũ metetie mũthamaki kĩa hinya, nĩ andũ metetie mũthamaki. Ngai ndendete erire Samueli, niĩ ndimaigaine makorwo na mũthamaki marona, nĩngũkĩmahe mũthamaki ũcio marenda, no maguta make kiria nĩrĩkũmaritũhĩra mũno, no magakaya ndĩmahenie mũthamaki ũrĩa ndĩrenda. Githĩ hĩndĩ ĩrĩa watindĩka Ngai mũno na ndekwendaga akũneaga maguta ma Saũlũ? Githĩ no akũri githĩ no akũnengere mũhiki? Ĩyo ngari ũrĩa gũgwĩka ĩyo, hena mũtungatĩri mũrata wakwa ndĩramũkorire ngaraji, mũndũ wa Ngai nĩkĩ anjĩra ngari ĩno nĩ ngiĩte ta mwaka ndĩrĩ oima haha, yacenjio gĩkĩ ĩgathũkia gĩkĩ, yacenjio gĩkĩ ĩgathũkia gĩkĩ. Ndĩramwĩra ĩno gaka nĩ gacaũrũ gaka ira gaka ĩra Ngai no kone ndakũhĩkĩte heniĩ kĩndũ gĩtekũnyarira, nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩrwo kĩeha. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo Ngai gĩtiongagĩrĩrwo kĩeha. Ndahoya wakorwo he handũ raini ya Saũlũ maguta marotoma, maguta macio maroharagana, macio maroaga kĩene. Bwana asifiwe sana. Reke ngwĩre maguta ma Saũlũ ya atĩ we ona ũngĩenda kuona maathani ndĩrĩona, tondũ ũthamaki-inĩ wothe wa Saũlũ ithandũkũ rĩa maathani rĩarĩ Babuloni. Gũtirĩ handũ ithandũkũ rĩa Ngai rĩarĩ ũthamaki-inĩ wa Saũlũ. Daudi niwe wacokire gũthiĩ kũrĩgĩra rĩrĩa atuĩkire mũthamaki. Akiuga ndingĩathana ithandũkũ rĩa Ngai rĩithamĩrio. Hĩndĩ yothe Saũlũ egũtũra ithandũkũ rĩa Ngai na presence yake ndionekanaga thĩinĩ wa Isiraeli. Na tareke ngwĩre maandĩko maraiga ngoma thũku yoimaga kwĩ Ngai nĩraharũkaga, nĩ tondũ presence ya Ngai ndĩrĩ ho. Nĩkĩo ũkoraga hena mũndũ akoragwo e mwega mũno no nake nĩeyũĩ, nĩaigaga atĩrĩrĩ ngoma ciakwa ciokĩra. Ngoma ciakwa ciokĩra rũhũgĩre ũcio ũngĩmũriganĩtie mũrĩa nĩ ũrĩ tũkoma tũkĩraga. Ndwarĩrio ũyũ ndũmũrie kana nĩona gakoma kamwe. Ngoma ciaka koguo hĩndĩ akoragwo e mwega no nĩ maguta macio marorete njĩra ya gwa Saũlũ, nĩ tondũ roho akoragwo na Saũlũ ihinda fulani. Saitani ngoma ĩyo yarekereirio nĩ Ngai specifically, roho wa Ngai akehera ndaimono ĩrĩa ĩgatonya, na hĩndĩ ĩrĩa yatonya yethaga kũũragwo Daudi. Ndũrĩaga we
ndukacoke kuga ni uri ngoma ngoma ni iria cietwo buri no he ndaimono civikari ngai roho wa ngai akehera makanja kunyarira kiria gikia ngai kanja gutuma mwanake uyirwo ni maguta ma ngai akomage ngurunga reke ngwire ungicamania na Saulu magai yo uri komaga David akomaga ngurunga ndakomaga mucie ni tondu wa maguta ma Saulu no korwo wagite wikara kuria gutonya kuria gugukonie ni tondu Saulu tawira na nie ndahoya githomo-ini giki maguta ma Saulu marokinya muthia ugaimenie na muoyo maguta ma Saulu marokinya muthia no nginya Saulu areke micie iguane mugutinde mukanya ni tondu he ngoma yarahukaga ikagiria musirio ndukarika kuroga gutwika uguo kwanyu mucie ndahoya maguta ma Saulu mage hinya tarikiriria maguta ma Daudi namo ni mari uthamaki wa Ngai wonekanaga tondu ithano na ngwire Daudi ndiria ambiriria guthamaka maandiko bariga nyumba ya ndikiriria kugia na hinya nayo nyumba ya Saulu ikianjia kurwo ni hinya ndahoya maguta ma Daudi marahuke umuthi manjie kunina hinya maguta ma nyumba ya Saulu gacokia riandiko riu haria tathoma gacokia Biblia-ini o hau na atiriri nyumba ya Saulu na nyumba ya Daudi igitura iruaga bara hindi ndaya reke ngwire no nginya nyumba imwe gathira niguo bara igathira no nginya nyumba imwe gathira niguo bara igathira Ngai okire akenia nyumba ya Saulu getha nyumba ya Daudi yanjie kugia na thayu Ngai okire akenia nyumba yothe ya Saulu o ate Saulu ni atomire nginya murwe wari mwega wetagwo Jonathani akue ni tondu tu maguta maria ari namo ni makunina nginya mundu uria wari mwega nigio koraga wi mundu mwega no kiriro gitire giathira gwaku muturire waku ni tondu wa Saulu na maguta make no arathamaka atiriri nyumba ya Saulu nake Daudi agikiriria kugia hinya no nyumba ya Saulu igikiriria kwaga hinya nyumba ya Saulu ya kwaga hinya ni tuthie haria First Kings fanyitithania ndeto yo no gia tuthithania cira uyu First Kings 5:3 yes haya we ni uwe uria baba Daudi atahotire gwakira Ngai wake nyumba ritwa riake imagine Daudi ndahotire gwakira Ngai nyumba ni undu wa bara iria akoragio ni thu ciake athikiriria hau iria ciamurigicĩirie na ndwere ciothe tamborugamie nurigwa Daudi ndahotire gwakira Ngai kigongona ni tondu wa bara ni undu wa bara iria akoragio ni thu ciake akoragio ni kumukoria mamukoragia maguta ma Saulu matiatigithirie njambendo bara ndugukorio akoragio eciretio ni akuona thayo ndangikiwona bara agakorio bara na ni maguta ma Ngai marokirirwo mundu ria Ngai aroiga atiriri ni nyonete mundu wina ngoro ta yakwa no maguta ma Saulu ni magithitie maguta mau ma Ngai thayo magia bara na mbere nĩ thũ ciake iria ciamũrigicĩirie na ndwere ciothe o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jehova acihotithirie agĩciga mũhuro wa makinya make no rĩrĩ number 4 no rĩrĩ
Reu Jehova Ngai wakwa ni ahete uhuroko na miena yothe. Gatora itare na tho kana gakorwo na uru ona uriku. Na terere reu ne jireire gwakira Jehova Ngai wakwa nyumba itanetio na ritwa riake. Ota uria Jehova aririe na baba Daudi akimwira atiri muruguo uria ugaikarira gite giaku kia uthamaki ithenya riaku re ucio ne Sulaimani niwe ugaka nyumba itanetio na ritwa riaku. Amathani arogocwo Ngai arokuninira bara miena yothe. Oh my God. Ona swe sana ni ndaigatirire ni uturite na bara ya ihinda iraya ati na gugitura bara ya ihinda iraya gatagati ka nyumba ya Sauro na gatagati ka nyumba ya Daudi. Ndahoya Ngai arokuninira bara. In the name of Jesus. Bara icio ruaga kuma Januari nginya December. Riu ningi ni urambirie bara iyo ikororetie ningi urore bara icio Ngai kuninira. In the name of Jesus. Nienda hoya Ngai arokuninira. Nienda hoya Ngai akuninira bara ciaka. Yes. Bara ciake mucie. Oh yes. Bara ciake biashara. Ndahoya Ngai arokuninira. Bara icio itoraga ciecokeraga. Yes. Bara icio barahuragirwo ni nyumba ya Sauro. Bara icio irokinya muthia. Abaiga irokinya muthia. Bara icio irokinya muthia. Bara icio irokinya muthia. Name of Jesus. Enough is enough. Gutiri hindi andu makona thayo ni maguta ma Sauro ati Daudi ni gukorio akoragio bara ni thu ciake ona ndetaga bara ni gukorio no kwarahurirwo o akirite ni kioremirwo ni gwakira Ngai nyumba ni project ciga ni tondu wa bara iyo koragio waya gugathie kaburio ta Daudi na tondu nyari ni uri utungirio bara ri Ngai oke akwire nie ni ngugikuoya no muruguo uri waikarira ithenya riaku ni ageka uguo aga gwika uguo ti tondu ni mundu ni tondu ni atungio bara nginya matuko mathira atungio bara nginya matuko make maguthie kaburi makuhiriria riu time ya gwakira Ngai ti oru ciana ciaku ikioya project ciaku no na nginya gutiga wa mamberia ndunambia ni bara iria watu bara icio irokinya muthia ni ndiga bara icio irokinya muthia ona we uratwira kugera Githima TV bara irokinya muthia tareke ngwire no unyite giki ati maguta ni mithemba iri ma Sauro na ma Daudi na nyumba ya Sauro itangithira Daudi ayo ma Ngai ndugaka nyumba yaku irike ugutura mehunguru Daudi ni akoragwo na chance nginya ya kunina Sauro akanyita nguo yake akamitinia agathi murimo uria akamwira Sauro mwana mwakanie wa gukuraga na gatondu ni Ngai wa gutuirio guo ona akori akuregete no wewe njendagira uru ukwenda kunjuraga wewe ndago kunina no tareke ngwire Ngai we mwene niwe waninire nyumba ya Sauro getha Daudi arahuke acia Ngai Ngai arokuninira Sauro da Ngai arokuninira Sauro biashara-ini yaku Bwana asifiwe sana gutire kindu kiuru ta hindi ria waga kurealize ati maguta magutwarite mwena uriku tondu hindi iyo nduri hindi ugakena mpendwa utamenye we maguta ma mwena uriku no ma Sauro nimo manyaririte ngoro cia andu aingi soka hau athamaki wa mbere First King. Ithatu yo omuhari ucio. Okay, athamaki wa mbere ithano ithatu. We ni ui uria baba Daudi
atahotire gwakira Jehova Ngai wake nyumba itanitio na ritwa riake ni undu wa bara iria akoragio ni thu ciake iria ciamurigicĩirie na ndwere ciothe o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jehova acihotithirie na agĩciga mũhuro wa makinya make. No rĩrĩ rĩu Jehova Ngai wakwa nĩ ahete ũhurũko na mĩena yothe, ngatũũra itarĩ na thũ, ngakorwo na ũũru ona ũrĩkũ. Nĩ ahete kĩhurũko takinya hau. Takinya hau. Atĩ rĩu Ngai nĩ ahete kĩhurũko. Gũtuĩka ũira wa mũndũ wĩ nyũmba ĩno. Ũcio nĩ gũtuĩka ũira wa mũndũ wĩ nyũmba ĩno. Atĩ rĩu Ngai nĩ ahete kĩhurũko. Ngai arokũhe kĩhurũko. Ngai arokũhe kĩhurũko. Kangwĩre kaũndũ. Ndĩte na rũkũngũ. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩ rũkũngũ. Ta mũrore wega. Ũcio nĩ rũkũngũ. Aya mũtikũrorana. Ũcio nĩ rũkũngũ. Ũcio nĩ rũkũngũ. Aya nafasi. Wĩ mwega. Wĩ rũkũngũ. Na nĩ werũha. Andũ ũrathiĩte. Nĩ werũha no ũrĩ rũkũngũ. Mũndũ ũcio mũroranĩte nĩ rũkũngũ. Maandĩko maraiga Ngai arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ na nĩruo amũthondekete naruo. Arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ akamũruta rũkũngũ-inĩ. Ndũnjathagĩre vacio. Arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ akamũthambia, akamũhaka maguta, akamũhumba getha arĩanagĩre na anene. Bwana asifiwe sana. Arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ akamũruta kĩara-inĩ. Tareke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda kũnina maguta ma Saũlũ agũtwaraga experience-inĩ ya gũkũruta revo ya rũkũngũ. Tareke ngwĩre tũra rũkũngũ-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgathamĩra na anene. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũra rũkũngũ-inĩ ona akorwo naruo watũra revo ya rũkũngũ ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩanĩra na anene. Na ngwĩre rũkũngũ nĩ andũ tuire irio cia nyoka. Ruo tangĩrutwo revo ĩyo ya rũkũngũ nyoka nĩ ĩgũtũre. Ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo na thayũ tondũ wĩ irio cia nyoka. No nginya tũre kũrũmarũmaga. Nĩkĩ arutaga mũgũnda-inĩ. Ndahoya Ngai arokũruta revo ya rũkũngũ. Athomera hau. Samueli wa mbere 2:8. Good. Nĩ hau. Thĩni na igũrũ. Kwanja hau hararuta wega biũ. Akamũruta rũkũngũ-inĩ. Nĩ Ngai ũkaga we mwenyewe akoya mũthĩni kuma harĩa revo ya rũkũngũ akamuoya akamũruta. Niĩ ndahoya Ngai oye mũndũ wĩ gĩthomo gĩkĩ akuoye akũrute revo ya rũkũngũ. I wish you can understand atĩ Ngai nĩ okaga agakũruta revo ĩrĩa akũmbĩte nayo ya rũkũngũ agakũruta ho. Ngai arokũruta revo ya rũkũngũ. Tũthiĩ na mbere. Mwagi amuoyaga na igũrũ akamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti. Bokirie hau. Sasa no na revo ya rũkũngũ. Wĩ revo ya rũkũngũ tũra wĩ mwagi. Ũyũ aretwo mwagi nĩkĩ? Nĩ revo ya rũkũngũ. Akamũruta rũkũngũ-inĩ na tondũ ararĩ mwagi-rĩ nĩkĩo aretwo mwagi-rĩ. Akamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti. Mwagi-rĩ. Mwagi amuoyaga na igũrũ. Amuoyaga na igũrũ. Ngai arokuoya na igũrũ. Oh yes God. Arokũruta revo ya rũkũngũ. Revo ya rũkũngũ nĩ revo ya maguta marĩa magũthira. Ngai okaga hau agakweheria revo-inĩ ĩyo ya rũkũngũ. Nĩgetha maikaranagie na anene. Ndacoka thutha. Mwagi-rĩ. Mwagi amuoyaga na igũrũ
akamuruta kiara-ini kia mahuti. Levo ya mundu uria wi rukungu-ini ni levo ya kiara-ini. Uguo ni kuga uririaga maite tondu kiara giteagwo indo iria ihuthikite. Nduri hindi ukaria kindu no nginya amwe mambe marie getha wikirio niguo wone gia ni kuri mabati mambe marie getha wathie ciateo we niguo ukaria. Iyo ni levo ya kiara-ini. We hana Lazaro uria wari muthini no nginyagia muthamaka gitonga kigiarire getha mundu uyu ari nikio gutura wi abega nikio gutura na mundu niguo urie nikio wikaraga hau kundu kungi andu maturaga ni tondu ti tondu ni mendete gukorwo kuo no niguo marie nikio me hau. Kwina ungi ni ngombo ya ndatu ahuthikaga nginya kimwiri getha tu arie. Cia nda no igutue ngombo handu ugakoragwo nduri na raiti yaku we no ni tondu tu urie nikio wi kuu nigetha tu urie nikio wi in that relationship nigetha tu urie nikio wi umetie hau na ringi ni uramorestwo kou nigetha tu urie. Ngai aroni no kombo-ini ucio ukombo ucio thiini wa nyumba ya Ngai tutigutwika beggars ni undu wa irio cia nda. Bwana siwe sana. Mwagi agakimuruta Ngai arogucenjeria kirathi muthenya wa umuthi arokweheria maguta-ini ma kubegaga. Bwana siwe sana. Ati niguo ture he kundu he na andu ugutigana nao ni tondu Ngai ni gutia gugwita mwagi. Ngai ni gugucenjeria uti gwitagwo mwagi tathi na mbere. Mwagi amuoyaga na iguru akamuoya na iguru akamuruta kiara-ini kia mahuti akamweheria maguta-ini ma Sauro mokombo nigetha maikaranagie na nene. Ati kindu kingi Ngai ataki kugereria process iyo akurute maguta-ini maria moko akurute maguta-ini maria magukorwo wi ngombo akuhe na iguru akuherie levo ya rukungu levo ya bara levo ya gukorwo wi ngombo levo ya gukorwo wi ngombo agaguthambia agakuhumba wega getha urianagire na nene. Hena andu utakarianira nao utakoima utakaninirwo bara ya ihinda iraya. He andu utakarianira nao utakaninirwo bara ya ihinda iraya. Ngai arokuruta rukungu-ini. Ndahoya Ngai akuruta rukungu-ini. Ngai arokuruta rukungu-ini. Bwana siwe sana. Ngai akuoya ambaga agaguthambia anyita haha we especially we uregaga mai kindu kia mbere ni Ngai guguthambia tero ucio kimuriganetie ni guthera. Hena andu angi haha ria tura worship angihitio we moko iguru uguo ati twakuinua wewe ndiwe Bwana. Ngai no athamire ni yundu iria cikuma hau itari cia kanitha angi ni maregire mukinyi na nikio koraga nginya mahoya he mangi Ngai oigaga mekirwo fani getha manunge wega ni kanua karia karutite ciugo ni ciugo ni ire muoyo na mihumu yaranunga ndugire ucio ngimuriganetio murio uhihakaga maraci mariku we niwe ndiroria ni mukwaraniria wihakaga maraci mariku we tareke ngwire here votaga tonya utathere atonya utambe gwikonyora kimwiri ati kiroho wa maitho ti wa ruthiomi uraiga ndurona brother ndingikuona withinikanĩtie ta ngonia no nginyagia withambe mudanda no nginya withambe na wikamure to gwithamba na wiki atia
Ndoiro cio ngi ni gwithamba na gwikamura. Kindu kia mbere Ngai amba gucenjeria mundu image ya uria uhanaga, akamba guguthambia, agagucenjeria hairstyle, agagucenjeria uria wihumbaga, akamba guguthambia. Ni ndahoya thiri wa Ngai uria utheragia andu urogia muturire-ini waku. Ngai aroguthambia, Ngai aroguthambia. Bwana asifiwe sana. Reke ngwire Sara ndabatara guthambio na ricucu mukuru na arwagirwo ni athamaki. We no rwiro Sifu nduri ucio ngimuriganiti we no rwiro nginya ni Sifu. Hau mutikwaraniria hau tamurie kana no arwiro nginya ni Sifu. Sara arwagirwo ni athamaki nginyagia muoyo wa Ibrahimu wari hatari-ini. Ndo eraga muka uge we my sister jambeno no injurage tondu ni njui uthaka waku ni gutuma njuragwo ri. We no rwirwo chema cha jiuza kibaya nikio wejitebezaga tondu brother andu aria othe Ngai anahuthira ambire gucenjia thura ciao, ambire kumakonyora. Nie ndahoya Ngai ambia gukonyore, gukonyora maroka iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Maandiko maigaga atiri oyaga mihu yanyu, njoyaga mihu yao ngama guthakara. Ngai arokuhe maguta, aroguthakaria kimwiri. Bwana asifiwe. Ti utonyage handu andu makega Ngai nigioka nigioka ni ugatonyaga handu andu makega welcome sir, welcome madam. In fact we uri ohana ona ndungitwo ni mundu mutware kwiraga bia ciaku ona mwiri ndangenda mutware oya marega kuheo muiritu ni tondu riri show me your friends, show me your friends. Koguo ngororacio woka nao muiritu ambe agathaga thu akoma hano. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguthambia ati akamuhumba he mwehumbire ungihumba na nikio Ngai igaga ndungata ciake itumirwo nguo cia kumutungatira tondu he nguo ngikira na itiragocithia Ngai ona arega gutwarana nawe. Twi hamwe he mwehumbire ungihumba ti decent, nduri presentable. Riu hihi ri no witikirike maandiko ma David arugamire mbere ya thuri, he was rude and handsome. Ngai amuhakite agaikorwa jambe no na to maguta yeitagiririo ni athondeketwo thura ni Ngai aroguthakariria thura, arokuruta maguta-ini makuhunyuka, arotuma wende makurora uguo ni mariugaga ĩrĩa nĩ ndungata ya Ngai. Twe sana appointment handu ni uramba gucugurikirwo aria angĩ macugurikĩirwo. Gathi na mbere na verse ĩyo. Nigetha maikaranagie na anene agikĩrĩria ni maũndũ macio mothe Ngai areka getha andu fulani muka he maundu he andu utambite guthambio ni Ngai. Wambe weherio maguta-ini maria ma mbara, uikirio maguta-ini maria metagwo coming stronger and stronger. Tukiuma githomo-ini giki maguta ni megukinya muthia, maguta ma ndawotana o hingo marotonya kwanyu micii, marotonya biacara-ini yanyu, marotuma witikirikage haria wa. In the name of Jesus. Revival tutikamiona presence ya Saulu etehere. Riu hihi ri we uthukitio nginya ha, uriretio nginya ha ni maguta maria ma Saulu, utwaretwo experience ya kaburi ni maguta ma Saulu nginya ha, ati you never experience peace, you experience agikeno ni tondu wa kindu gitagwo maguta ma Saulu.
Ngai aromeheria mbere ya mwathani uge maguta ma Saũlũ maronjerera maguta ma Saũlũ marehera mũciĩ wakwa maguta ma Saũlũ mareherera ciana ciakwa maroeherera ũtungata wakwa maroeherera biacara maroeherera cianĩirwo maroeherera itũũra ritũ reke tuone ũtonga in the name of Jesus wega ndamũkĩra maguta ma Daudi rũnyita tarĩ kũmamũka ndamũkĩra magudi magũtuĩka stronger and stronger magũtuĩka stronger and stronger nĩndehera maguta ma Saũlũ magũtuĩka weaker and weaker ndaingĩra harĩ gũtuĩka stronger and stronger in the name of Jesus. Reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ngũrani ya maguta macio kamũranio noguo tũkona thayũ. Reke mbare ũtũmĩrwo thaa ici rũgama amba rũgame tũmĩtuithanie o hau ũrĩ ndũrabatara worship ndaiga andũ marũgame ũkoretwo na maguta mahinda rĩrĩkũ ukoretwo na maguta mau ma Saũlũ nginya rĩ atĩ no kũrĩra ũrarĩra ũndũ waku wĩkĩkaga kĩa wega no nginyagia ũtuĩke ngombo handũ maguta marokinya mũthia maguta macio marokinya mũthia ndendorege maguta ma Saũlũ marokinya mũthia ndarega kũrĩraga nĩndarega mbara cia o mũthenya na mũciĩ kwagaga kũiguana ũtũũro-inĩ kwagaga thayũ atĩ gũtirĩ mũndũ tũkaiguana nake rega maguta ma Saũlũ niĩ nĩndĩkenaga in the name of Jesus niĩ nĩndĩnaga thayũ maguta ma Saũlũ niĩ nĩndĩrĩonaga thayũ mayu no nginya makinye mũthia igũra kanua gaku wĩ hau ũrĩ maguta ma Saũlũ mũciĩ wa thayũ ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩ arahũragĩrwo mbara o hingo niĩ nĩtũkũiguana na mũthuri wakwa niĩ nĩtũkũiguana na mũtumia wakwa mbara ya Saũlũ ĩrokinya mũthia gwakwa rwa mbara ĩyo wega na kuma ngoro-inĩ niĩ nĩndarega kũhũragwo nginya wĩra-inĩ nĩ tondũ wa maguta ma Saũlũ niĩ ndirĩ hĩndĩ gũtuĩka niĩ ndikomoca nĩndarega kũmoca kĩmbeca nĩndarega kũmoca kĩindo o rĩrĩ thũkũmĩte ngeciria project ciakwa nĩciarũgama maguta ma Saũlũ na ngoma ciake magoka kũharaganĩria mũciĩ magoka kũninĩra thayũ wa gwakwa nĩndamakanja nĩndamarega harĩa hothe ndĩthiaga nĩndarega kũmocagio niĩ nĩndamocagio nĩndarega kũmocagio niĩ ndigũra wika nĩndarahũka rĩngĩ ndarahũka kĩroho ndarahũka kĩmbeca nĩndamũkĩra maguta ma Daudi magũtuĩka stronger and stronger magwĩtĩkĩrĩkaga harĩa ndĩthiaga hingũra kanua mpendwa hingũra kanua in the name of Jesus in the name of hingũra kanua gaku hau ũrĩ mpendwa maguta maya ma Saũlũ rega maguta ma Saũlũ atĩ harĩa hothe wathiĩ kũigĩraga project gakaharaganio Saũlũ agatonya agagũthũkĩria ndiru gũtirĩ wega ũrona gũtirĩ mwaga ũgacamania naguo gũtirĩ wega ũkona niĩ nĩnguona wega niĩ nĩnguona thayũ oh Lord on us have mercy on us. Vasiaku imehaka kuona mudhi tulio shoka yaku leo tokiletea shera bahanda so ebene ewe moto ya amokera gabo Eweketa magagani
gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania. Imagine gwaku utikona thayo, Saũlũ atũra muoyo. Daudi da nyũmba, project ciaku itigakĩka, Saũlũ atũra muoyo. Harĩa andũ mabataraga Ngai eherie wone thayo. Maguta ma Saũlũ nĩ mabatie we na nyũmba yake, nĩ mabatie mbere. We na nyũmba yake, nĩndaiga we na nyũmba yake nĩ mabatie mathire, nĩ mabatie meheri marekie bũrũri wa Kenya, nĩ mabatie marekie kanitha wa Kenya. Maguta ma Saũlũ matigũtũthamakĩra. Kanitha-inĩ nĩkuo kwĩna andũ arĩa metagwo, na kanitha wa marigĩrĩrio maandĩko maraiga ũbatie gũkorwo na riri. No hĩndĩ ĩrĩa maguta ma Saũlũ makehera, noguo riri wa kana maguta macio nĩ twamari na ũcio mũthĩ. Maguta macio matumĩte thahabu na fedha, macio marigirĩtie mĩciĩ iguanwo, macio marigirĩtie andũ maiguane, macio magirĩtie wĩtĩkĩrĩke kambuni. Ndũngĩruta wĩra na thayũ, nĩ mbara gũtũngagio mbara, gũtũngagio mbara, gũtũngagio mbara. Atĩ nĩ mũĩ wega baba ndakire hekarũ nĩ gũtũngagio mbara nĩ ihinda iraya, mbara cia ihinda iraya. Mbara icio irokinya mũthia, mbara icio irokinya mũthia, mbara cia ihinda iraya irokinya mũthia, mbara cia ihinda iraya irokinya mũthia. We ndũĩ kũrĩra nĩ kuga atĩ akona mũthenya, nĩ kũrĩ ũrĩraga o mũthenya, ndarĩ thayũ onaga. Na nĩguo maguta yaũre tũkuga njaũra Aisraeli maigire tũngĩkĩmũinĩra atĩa rwĩmbo rwa Zayuni twĩ ũkombo-inĩ, tũngĩkĩmũinĩra atĩa rwĩmbo rwa Zayuni rũngĩinĩka atĩa twĩna thĩna ta ũyũ? Maguta ma Saũlũ matũikarĩire, tũngĩkĩmũinĩra atĩa? Nĩkĩo tũcinanda tũngĩkĩina atĩa rwĩmbo rwa Zayuni? Ithuĩ twĩ ngombo nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtungatĩra arĩa matwathaga. Nĩ kũrĩ andũ maikarĩte maica nĩ ũkombo ũrĩa menaguo, ndarĩ na gĩtũmi gĩa kũina.
maguta ma Saũlũ nĩ mamũtuire ngombo. Rĩu nginyagia mentality ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake, na nĩ mwana wa Zayuni, mentality ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake nĩyo ngombo. Na nĩkĩo kũruta ngeri Misiri kũmatwara Kaanani warĩ mwĩra mũritũ, tondũ nĩ mamenyerete kũmba maturubarĩ na kũheagwo marenge, kũheagwo meroni. Ona meraga Musa, kaba tũngĩakuĩrĩire kũrĩa nĩ twamenyerete wĩra na kũheagwo gĩa kũrĩa. O matũragio nĩ wĩra na gĩa kũrĩa. Kwĩ matũraga handũ nĩ ũndũ tu wa gĩa kũrĩa, no ti kwenda. Maguta ma Saũlũ nĩ mokombo. Atĩ icokiria Saũlũ nĩ rĩkamũritũhĩra, mũtikona thayũ no mũkangaĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngarahũra maguta ma Daudi moke mamũhonokie. Itwe wa Saũlũ wĩna mĩrigo mĩritũ, icokiria ke nĩ iritũ, nĩ iritũ. Icokiria rĩa Saũlũ nĩ iritũ. Ina mĩothi waku wĩ hau ũrĩ, Baba twaũre, have mercy on us. Tũtirĩ nginya na rwĩmbo. Rwĩmbo nĩ rweherete ngoro-inĩ na meciria. Ona tũtiririkanaga kũina ta gũteta nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩirio. O Lord, reka hande igua tha Mwathani, have mercy o Lord. Haste kera bahanda, have mercy o Lord. Igura kanua gaku mpendo, wĩaũre mĩrigo ĩyo. Ũthamaki wa Saũlũ nĩ tũrawĩiga thĩ. Have mercy o Lord, have mercy o Lord. Kanitha wa priesthood ndũngĩona thayũ tũteaũre maguta ma Saũlũ marĩa matũmocagia. Maguta ma Saũlũ nĩ magũtuĩka weaker and weaker. Tũthiĩte na mbere tũkagũthagwo tũkahurunjwo. Maguta ma Saũlũ mũthenya wa ũmũthĩ, maguta ma kũrĩagwo, maguta ma kũnyanyagwo, maguta ma maithori, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkena wiki ĩthire. O Lord, nĩtwaragana na maguta maya, nĩtwaragana namo, nĩtwaragana na magũrũ. Ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩtwaragana na maguta ma Saũlũ. Thĩinĩ wa kanitha wa Kenya nĩtwaragana na ma Saũlũ. Tuonie riri waku Jehova. Reke riri waku ũtonye nyũmba-inĩ yaku. Twehererie nyũmba ya Saũlũ. Tũrenda maguta ma Daudi marĩa maiyũrĩtwo nĩ riri. O Lord, rakahande, my Lord, oh Lord, soy mera y Kaiwanyu, Israeli, manite hena maithori marathira ũmũthĩ, hena maithori marathira ũmũthĩ.
ukombo wa Saũlũ nĩ ũrakinya mũthia ũmũthĩ. Maithori ma Saũlũ nĩ atũhinyĩrĩirie ihinda iraya. Maguta ma mũthiro marathira ũmũthĩ. Maguta thagio marathira ũmũthĩ. Maguta ma kwagagĩrwo bata marathira ũmũthĩ. Twetie maguta ma Daudi kwarahũka. Marahũke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa kanitha wa Kenya, thĩinĩ wa priesthood, thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Maguta ma Daudi marokĩra, marĩa magũtuĩka stronger and stronger. Marotonya kwanyu mĩciĩ. Atĩ Daudi ndakire hekaru nĩ ũndũ wa mbara iria arahũragĩrwo. Ndundu iria ikwarahũka thutha ũyũ nĩ ũndũ wa kanitha irotoma, irohuka, irwaga kĩene. May the church rise. Kwari level ĩrĩa tũtangĩkinyĩrĩka rĩngĩ. Project cia gĩthomo nĩ cigwĩkĩka. Riri wa nyũmba wa Ngai nĩ ũrĩkĩka, nĩ ũrĩonekaga. Maandĩko mariga Suleimani aroiga nĩ tondũ baba nĩ aninĩire mbara. Ngai nĩ aninĩire mbara. Niĩ ndihana baba no aninĩire mbara. Njĩka project iria ciaremire. Ngai arokũninĩra mbara. Wanjie gwĩka project iria ciaremire. Ona kĩrĩa baba wanyu endaga gwĩka ũcio wa gũciarire ũgwĩka gĩake na gĩaku. Nĩ tondũ no nginyagia ũtongora wa ũgũkinyĩrĩre oro nawe ũkũ thĩ ĩno. Project iria ciaremire ciaku na ciake irogũtongia. Mbeca iria matahũthĩrire ũtonga ũcio na waku irocamania irogũtongia. Project itigekĩka. Twĩna maguta ma Saũlũ gũkũ. Nginya andũ arĩa potential ma Saũlũ makamatheca makeheraga rĩrĩa twĩna bata wa project gũkũ. Na Ngai amarehete beke project magathiĩ matarĩkĩtie nĩ ũndũ wa maguta ma Saũlũ maroga kĩene thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Macio maguta maroga kĩene thĩinĩ wa project cia gũkũ. Maguta ma Saũlũ na kĩitũ matige haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Tũramatiga haha tuoe ma Daudi. Twaima haha hĩndĩ ĩrĩa Suleimani akire hekaru aingĩria ithandũkũ rĩa maathani. Ndungata ciatonya ithandũkũ itiahotire nginya kũruta igongona. Nĩ presence ya Ngai ĩrĩa yaingĩrire kũu. Gũtirĩ mũndũ wetirĩrĩirie. Tũretia presence ya Ngai back kĩgongona-inĩ. Tũtirĩtindaga na mũng'eng'ano na gĩthomo kũmagĩrio na gũtira tũkĩng'eng'ana. Andũ marehire thahabu. Suleimani amerie tigai kũrehe nĩ njiganĩtie. Ũmwe gũthaithwo marathaithwo gwĩka mũradi. No nyũmba-inĩ ya Ngai hĩndĩ ya Suleimani merirwo tigai kũrehe treasury ndĩngĩ hold indo icio mũrarehe nĩ njiganu. Tũtirĩ gwa gũciga nĩ tondũ kwĩna riri wa Ngai na maguta ma Saũlũ matirĩ ho rĩngĩ. Ngai arokũninĩra. Nyita sacrifice yaku urehe Saũlũ haha na maguta make. No nginyagia twĩyagũre Saũlũ icokiri ake nĩ iritũ. Na no nginya tũmwĩre tuge njaũra. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ. Ũkai haha. Ĩrĩa mĩhũthũ ĩtũmaga Nĩhemberirwo haha. rĩmwe nĩ gũkũgoca. Njaũra mĩrigo yothe. Njaũra Jesũ. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca. Njaũra mĩrigo yothe. Ona inyuĩ mũratwĩrorera kũgerera Gĩthima TV na kũgerera ng'enda ingĩ ciothe cia ũkinyanĩria. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya gũkinyĩra. Ĩtĩkĩra kũruta igongona rĩaku ĩrĩ njĩra ya kũhukia maguta ma mbara
ma Saũlũ thĩinĩ wa TV yaku namba ya thimũ ĩ hau nĩragũtarĩria ũrĩa gwĩka tigĩrĩra nĩ wanyitithania wĩtĩkio waku na kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre Ngai witũ ũgĩcerera ndahoya ndũkahĩtũke Amen, amen. Ni wangapi tumebarikiwa? Lekei tushokirie Ngai ngatho with a hand of applause. Thank you so much. Ndagĩka ĩmwe tũtanamba kwĩv arĩa me TV-inĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua harĩa maandĩko ma atĩ nĩ athengahia mũhu na akaheana maguta ithenya rĩa mũhu. He gives beauty for ashes. Daudi ndarĩ wa nyũmba ya Saũlũ nĩ kũgĩrwo agĩrirwo agĩikarĩrio nĩgetha arĩa na twĩrote kũrĩa andũ marĩa indo cia kĩara atĩ kinya relationship no mũhaka ũhikio nĩ mũtumia ũhike mũtumia wa kĩara kana ũhikio nĩ gathuri ga kĩara atĩ ũrĩaga leftover kambe kahũthĩrwo mũno gĩkanengererio. If you are tired angĩkorwo wĩ mũnogu hamwe naniĩ na nĩ ũraigua ona mũtũrĩra wakwa ndĩ mũnogu makĩria kũruta mwĩrĩ indo ciakwa nĩ ngwenda gũthiĩ kwĩ Ngai nĩgetha ngaciarwo kwa Ngai nĩgetha ngaikarĩra gĩtĩ gĩtarĩ kĩa mbarĩ itũ ta Daudi agĩikarĩra gĩa Saũlũ. If you want to give your life to Jesus, okorwo nĩ ũkwenda kũheana mũtũrĩre waku na kũrĩ Kristo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ ũkahaha kĩgongona-inĩ tũkĩina rwĩmbo rũu ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha. Ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha Thank you. Kei ndikamũringĩrĩrie mũno tondũ nĩ wĩra wa mũtharaba. Kei twarie hau. Onokorwo wĩ mũhonoku hau ũcokererie ya ĩkuĩte ya kĩhonoko ndũkanagwe mahiga-inĩ.
koguo no ucokere hamwe na muthuri uga mwathani Jesu ni ndoka kuri we ni ndaigua mugambo waningiriria na ni ndatua matua marumu magukuma thutha uthengerie rukungu uthengerie muhu na ithenya riacio uhe maguta na kiremba mutwe ni ndamena shaitani na wira wothe wa mehia na ningugutungata tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria ituiro na uriandike ibuku-ini ria muoyo na riria ugoka kahe muoyo maki wa gutura toteri tondu wa muthuri uyu na aria macokera ciugo icio thiini wa gitundu ino ona aria macokera mugambo ucio wa mwihitwa thiini wa nenda cio kinyaniri wa TV citu tamburukie guoko gwaku muthamaki nigetha aria mandikitwo ritwa riao umacokererie ibuku-ini ria muoyo aria matari mandikwo mandikeho ucoke uhingie kirikaniro giaku na Daudi ati to Daudi ni nginya ruciaro rwake na Sulaimani nginya Jesu agaciarwo ciaro cia andu aya maroheo kihoto ya guikaragira ite istari ciao riu na magana-ini ma miaka na ni kwenda-ini gwaku Ngai ona kwa mũndũ ona kwa muoyo mũtheru twahoya. Simama juu, let's appreciate him so much. Asante sana Bwana Wachira hapo na Mungu akubariki sana. Tine TV iriku turerorera ni iriku maratwona TV iriku reke ni undu wa TV iria tucokerie ngatho management yothe ya Githima TV. Thank you so much thiini wa nenda cio kinyeria. Bless you so much aria marathimo hamwe na ithui Ngai aromutua andu makaheo indo itari ciao thiini wa ritwa ria Ngai ithe ona Mũriũ ona Muoyo Mũtheru aria matuma indo ciao Ngai amurathime na githima giki kiro mukinyagira nginya nyumba-ini cianyu na mawabici manyu ona mugithi na ngari ciu na tena. Let's take them goodbye. God bless you. We love you so much. Asanteni na Mungu awabariki sana. Thank you so much.